ithe MCA ndaiguaga ithe ndeguthi kwi governor amwire na ithe tuhinge Mchungaji, over to you. By don representation ya governor's team iguka nigetha mchungaji arikia. Let's appreciate our Reverend Charles Maina nigetha atutwarithia hau hangi. God bless you mchungaji. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Yesu anaweza. Mimi naitwa ni mwokozi wa maisha yangu na nina furaha sana kwa sababu ya siku ya leo. We are thanking God for hosting our Embo, His Excellency Governor Wamatangi, and even our county being a role model. Kuna wakati tunaenda Mombasa na basi moja ilikuwa inasema we lead as tukiria nwaga mulanga tondu nitukorwo chini ya maji no tukirwaga kuragithie na mbere so kwana kinya ni njui mihango ni miingi igagithie uguo so ni werwo ndiwera kuria maundu maingi ni njui no muguthie handu hangi but we are very happy to have a leader who love God, a transformational leader, and we can see as led by our young children what is happening, the health and the wealth and the na guka guku gwitu koguo ni tugukagoca mwathani. So without much ado, ni njui hena protocol, so I'll invite MCA to the Shomage Mothe no ni ndakiuga His Excellency Governor welcome ite gukanitha-ini uyu those who work with you, the whole team, a battalion area yokite nigetha wira ucio wagire so county as a reverend tugaikara ni wega waku no ria gutu maundu maria gwika. Thank you. So now our MCA, welcome. Kitu anatuletea salamu zako na zinafika. Thank you our MCA. Asante sana. Chairman Kigathi na eldership yothe, Your Excellency Governor Kimani Wamatangi, Charles Thiong'o, Deputy Speaker Honorable Jiro, Majority Leader the Honorable Musheke na atongoria the Church. Mwathani agocwo. Riu governor wake na standard ni yake iguru muno. Itathiete muno, Your Excellency, no nginya nyambe he Madam Nyashani akanya agwete kaundu tondu Nyashani ngira kugweta kaundu wi guku ndingeikara nginduri. Your Excellency, na our team from the county, and all the time, and that is his nature. Thank you muno MCA wito ni tondu wa kundeithia mbere riria Your Excellency riria ndari a very young mother ngirera twana twakwa twi tunini muno twa miaka 2 kana 3 ni na ngakena muno ni undu woguo ndigukienda gukiaria maundu maingi muno ni tondu wanyitweho ndu wakwa timu ino ya county njuge ni ngwenda ona njikarite haha kunyita ona ni ugeni municipal manager wa guku Githunguri Bwana Kanyi eharia na ni tondu ni akinya Githunguri na njuge Kanyi, you are welcome plus even the other county team.
nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gavana witũ, nĩ tondũ gavana witũ nĩ mũndũ wĩ kĩoneki kĩnene. Ona potential itũ agĩtwĩra tũgathiĩ na mbere, na ona wanyu twarũgamĩte na kĩama kĩngĩ gavana wa municipal manager ndaheirwo nĩ gavana na akĩnjĩra nĩ ekwenda tũrutithanie wĩra na administration-inĩ yake, na agacoka ningĩ ageka wega nĩ tondũ twaima Thika yarĩkia gũtuĩka smart city na yaheo gũtuĩka city, Gĩthũngũri nĩkĩo next. Koguo akĩhe wĩra wa gũthiĩ Thika smart city nĩgetha ngamenya ũrĩa city ĩikaragwo na ũrĩa ĩthondekagwo, angĩkanjokia Gĩthũngũri ngagĩũka city. Koguo nĩkĩo ngoragwo Thika na no tũrarĩ na inyuĩ gũkũ Gĩthũngũri. Your Excellency, gũkĩaria ningĩ mũno njuge nĩ ndakenire nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, na nĩ njũĩ 10% yakwa yũkaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ Gĩthũngũri gĩtagwo Gĩthũngũri Young Widows Forum, kĩ atumia kana young widows arĩa mentaga thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Wakiri Charles Thiong'o ũrĩa ndatinda ngĩmwĩra kanitha ũyũ, ũrĩa ndatinda ngĩmwĩra nĩ kũrĩ wakiri ũngĩthiĩ mbunge sandu watho, mbunge ndĩrenda ũrimũ kana wana, mbunge ĩrenda mũndũ ũramenya gũticana na wetangura, mbunge thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthũngũri ũĩ kũmenya maũndũ wega mũno na mũthomu mũno, the county assembly speaker, na nĩ njũĩ no mũrĩ muona haha ũtirĩ njama ĩngĩ tũraigĩrĩra ũcio niĩ young widows ciakwa 3,000 nĩ magathura gavana wa Matangi na nĩ magathura speaker Thiong'o, na kuo gũkũ atumia ngirũndi tondũ nĩ mũĩ ũrĩa njũkaga, ithe mũtiũĩ nĩ njũkaga wega, ona mũthĩ gavana ndekũriganĩrwo nĩ inyuĩ mũgarũragwo. Mwanake ũyũ nĩ kwĩrerera arerera nĩguo, nĩgetha gavana 2032 akiuma na arĩ wanyu tũgakĩmũrũgamia gavana na agĩkorwo amenye gũkũ nĩ tũkũrock Wanyũtũ, we are going to rock with my many women. Arĩa nĩ manjiguaga, ndaigua kuugwo nĩ athuri, atumia nĩ manjiguaga atĩ tũkaigĩrĩra wee na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo njuge thengiũ mũno. Liaisons rũgamai inyuothe nĩgetha ndĩmũmenyithanie na kĩranjĩ tondũ mwĩ gũkũ na hatirĩ handũ hangĩ. All the liaisons na gavana na nĩ wahete tũrute wĩra nao na nĩgetha tũgakoragwo tũkĩmenya mathĩna ma andũ arĩa angĩ. Your Excellency, nĩ ũguo ikarai thĩ Wanyũtũ, nĩ tũrĩ ciana igĩrĩ iria tũratũreraga na Ngethe na Ng'ang'a Meja nĩo marapakithia ngari. Your Excellency, nĩ ithe makũtũraga tũhĩĩ twĩrĩ na twana tũu tũroranĩte twĩna eroda wĩ haha wĩtagwo na ciana icio tũmanyitĩrĩire, na ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya Wanyũtũ ũrĩ make sure Ng'ang'a na Ngethe nĩ mageithia gavana angĩtũrora na ritho rĩa tha na rĩ kamwe kao goke tũrute. Thank you very much. Ũciatagwo Madam Nyacani, indacira wega. Ũguo waigua Madam Nyacani auga ndĩ igana twana ta tũrĩa ndokaga gũkũ, na kanitha ũyũ wambirio 1993 nĩguo mekire foundation stone nĩ ya cũcũ na mwarimũ Kamau, Cibũ Kamau. Wĩtagwo Mr. Jenga Githendu, ũcio nĩwe chairman wa thukuru ĩyo. Niĩ gavana kĩrĩa ndirĩ mũkũrũ mũno, 2010 ndarĩ head boy thukuru ĩno,
kirathi kia class 8 twari ciana 24 twi ciana 24 chairman mena ni tiganira baba atari na mbeca ithu tungia transfer to boarding because then mundu wothe okay boarding makiona thukuru ni guthuka chairman akiambiriria andu akimahuhiriria ni 2010 twi ciana 24 class 8 ya 1100 students na tugakena tondu no akiona kumagia 2010 nyo muthi no matwari horo wa miaka 12 governor heki urioragia koria tiriri angikorwo kumagia 2013 county government ni ciokire cirutite wira ta nginduri ino 12 years later where would we be today angikorwo no miaka county ino ngire kundu kunene muno no governor miaka 3 na ni murona utiganu imo tirona horo cio kioguo governor ni tugucokeria ngatho ni leadership iyo na gu set role iyo na gutuonia ino niyo njira ni ngika campaign your excellency kirathimo giakwa kiumite kuri andu aya othe kundu guku mani support ira gitikia wa mkuu ni ngumuonete guku mkuu ekire campaign na nduthi ona ni gukundekire campaign na nduthi iti horo wa ma na mami ucio wona hau 2017 my father 2015 papa niguo tutigire kioguo mami atigirwo ni ndi form 4 kioguo tugitigwo na mami twi nake na ciana ciakwa my sisters turiana na riu no na muthuri we umitie muno no mami mucino thiaga utegwa attend kuharuka na thi no andu ayo othe anginduri olu ni kumagia munesho 2014 2015 2016 ni thire university that kani support muno ngiheo gatuthi ka kunduta guku gwitu mucie thie Kenyatta University na ngacoka nigetha mami ndagaikare eika na hindi ya mami arokira thaa kenda cio tuku muthiri ucio gwitwo chairman tuku ndimwitaga awa jenga wa githe ndionaga kari kehothia nako ka ready ani kuheo ndaheirwo tondu muthuri ucio na ngucokerie ngatho mbere ya governor hindi no tuthiaga guthie githurano-ini rathinika akinengera ngari yake ngari yake before 1 month to general election na ndaumire njititio ngari iyo ona hindi no maranyona mbunge muceke iyo ngari ni ya muthuri ucio na njirire wanyu tutware kioguo na ndakoragwo ndina thiri munene muno kioguo muthuri ucio ni nduraga ndimucoke ni mami ikarite hare ni njiguaga ngendete muno gavana ni undeithitie kuri andu othe nginya MCAs na andu muno guku gwitu nginduri ni ndi ndathama uria wikaraga kuria kwanyu ithuĩ gũkũ na ithuĩ senior bachelors twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩgathĩ mwaka ũyũ ndũkũrĩka nĩkĩo tũrĩ itherũ rĩingĩ mũno
Muthai. Andũ ũyũ barabara ĩno mũrona haha ngwĩciria tũmĩthondekete maita mana, kuraga itinga rĩkahĩtũka. Iti ũhoro wa andũ a Gindũri. Wa Gĩthendũ mambatĩte ũguo matatũ. Na your excellency, ciana ici ona niĩ tuition ĩrĩa tũrerirwo ĩtagwo Rimedio. Mũndũ ũgwĩtwo ciana ici ũngĩrora gacĩra kau woka nako nĩ gakoragwo na nduma. Na nĩ tondũ wa legacy yaku gũkũ gwitũ Gindũri, nĩ ngwenda matawa macio ngũtigĩre ũtwĩkĩrĩre matawa kuma haha kanitha-inĩ. Erigi ũguo nĩgetha ciana cikainũkaga cikĩyona. Nake mwarimũ nĩ atũthomithĩtie wega na gakorwo atĩ thukuru ĩno nao is a model school na ciana cigũka gũkũ. Your Excellency, kĩrathi gĩkĩ wona ũtwakĩire haha, kĩrathi gĩkĩ ũtwakĩire rathi ka PlayStation na cioro cia mwarimũ na kĩrathi gĩkĩ ciothe Komothai nĩ cirĩkĩte. Atĩ rĩu gavana arenda ningĩ oke ekĩre kitchen nĩgetha ciana hakũrugĩra. Your Excellency, nĩ waigua nĩ kwaria ũhoro wa health gũkũ gwitũ Komothai. Through your influence na partnership yakwa nawe no ya kĩgumo. Imũtironire kwĩna mocarĩ njega mũno kũndũ kũu. Na tene reke ngũre Your Excellency, mocarĩ ĩyo rarĩ Gĩconoko. Thaa ici it is excellent. Gũtirĩ difference ya mocarĩ ĩyo na KU. Thaa ici nginya andũ othe nginya sub county ya no ũrathire hau ũratũthondekera thibitarĩ wengĩ nĩgetha ĩkinye kĩrathi kĩega kĩa level 4 hospital. Na nĩtũragũcokeria ngatho. Na nĩ njũĩ very soon tũgwĩta andũ nĩgetha tũhingũre nĩgetha andũ makona. Na andũ no makwĩre mathiĩ kũu nĩ monaga ndawa na makona mandagĩtarĩ. Kĩoguo nĩ kaũndũ good, andũ makaragia maũndũ marĩa mega marathiĩ na mbere. Your Excellency, itũra rĩrĩ nĩ rakoretwo na mwarimũ nĩwe warĩ most affected. Na hĩndĩ ĩrĩa wandũmire ũkĩnjĩra maĩ maya na maĩ thaa ici matiagaga. Na nĩ tũkwenda Gĩthũngũri Water magakorwo makĩrora ũhoro ũcio, tondũ tũkĩaria ũhoro wa 1100 students nĩ makwenda maĩ maingĩ gũkũ gwitũ. Na ithuĩ tũdistributaga bursary citũ gũkũ wega, andũ makona na mũndũ ũrĩa waga akamenya gũtirĩ na kĩmenyithia atĩ nĩ tũkamũhe bursary rũciũ harĩa Marigi nĩgetha wa matangĩathiĩ na mbere agĩsupportaga andũ a gũkũ gwitũ. Your Excellency, nĩ ũrambirie mũradi mwega wa barabara. Haha nĩ tũkagwo na ka bypass chairman gakaumĩra harĩa gĩtangi-inĩ gagathiĩ kũrĩa kwa Mbari. Your Excellency, nĩ njũĩ ũkĩrora andũ arĩa angĩ othe barabara gũkũ nĩ niĩ ũkũhe kilomita iria nyingĩ cia Gindũri. Mũtikamake na mbura ĩno ya El Nino ndĩkura tũtamũthondekeire njĩra kana atĩa. Imũtĩtĩkĩtie na nĩ njũĩ nĩ mũranjũria nĩkĩ itanathiĩ kũrĩa kwa Rigiji, nĩkĩ itarathiĩ ũteti-inĩ. Wa matangĩatũririe atĩrĩrĩ, kaĩ kũhoya kura karĩ mĩaka igana? Ikũhoya kura igũkwĩra he kura ihoro wĩra kana atĩ andũ aitũ. Na inyuĩ nĩ mũgatuonia kũrĩa tũgeka atĩa tũgathiĩ. No mũgatuonia ko tũgathiĩ to mwĩna bata wa gũtũcagũra rĩngĩ. No twambie gũkĩhũra siasa wĩra ũcio tũtigĩtie kũrĩ no gũthiĩ na mbere. So Your Excellency, kanitha ũyũ nĩ ndĩũhete gĩtĩo mũno. Na ndoka njikaraga harĩa thutha atĩ gũkũ ũhoro ũcio wa rubu ĩno yothe ũhoro ũcio nĩ ũgũthira tondũ gavana egũtũrehera mbeca cio. Wao utige watũgũrĩra thota. Iti ũhoro wa ma. Imatia present wega. Nake
ciana iria cia present wega haha nake wa matangi a make sure ciana icio 1100. Your Excellency, now the 1,100, 400 of them ni mokaga ni day schoolers. So the 600, the 600 niä ngwenda kå må cokeria ngatho ndä mwene mwäkirega nä kå njagå rengä nä gå support all the time na kå rå gama må ciä witå na niä kuma ngoro yakwa gä tina ndikamuonia må gongo gwa kahinda gaka na protocol njä ra njä te majority leader Honorable Mucheke. Huyu ni kijana mzuri, nitawaambia stori zake saa hizi. Gavana, mchungaji wetu na uongozi wote wa kanisa na aliothe tugiukire nao matongoretio ni MC wa Komuthai to aria mashirika kanitha uyu mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega, thengiũ mũno, na nĩ twakena mũno nĩ gũkinya gũkũ kanitha uyu. Hiyo story ambayo ametupea kuhusu yule chairman, amewahi nipea hiyo story yake, na Ngai agokũrathima hawa tũhũre yawa makobi mega. Ti andũ aingĩ manyitagĩrĩra kĩroto na njĩra ĩyo, no we but he is a good man. Na twagicokia ngatho nĩ gũkĩmenya we na chairman wa gũkũ mũtirĩ mũrona andũ ngĩrĩrie. Niĩ ndĩramũringĩrĩirie mũndũ ũyũ kĩa hinya, ndĩrathiũrũrũkaga kanitha kũndũ guothe ngĩmwethagĩra mũtumia. We are so happy to be here na ti matũra maingĩ mahanaga matũra maya manyu, kuona atĩ anake a gũkũ kwanyu marathiĩ magathiĩ mawĩra kũraihu no magacoka magakorwo mena attachment ya itũra rĩrĩ rĩa. Twakena mũno tondũ wa mwarimũ, tondũ no wa gũtũnyitĩrĩra ciana citũ thukuru, na angĩkorwo ũguo nĩguo kwari atĩ nĩ thukuru Kiambu na ninyitanire na chairman na board chair kuria governor witu ati title deed iyo tumitigirire ati ni agia moko-ini ma thukuru na nigetha thukuru cio ukienda gwika undu permanent no rimwe ni gwika, na koguo ni tukwenda na ucio na kanitha uyu o uguo governor wakirwo rora iguru ni mane kurathi gukagia na giconoko haria ni njui gavana witu no akuruta wira ucio akirwo. Na gavana ni urutite wira mwega tondu wira waku ru na tigwe turawaria urario no wananchi. Ti hindi ra ithu twathia tukiranagira koguo na thaa ici ndugamite haha tondu waku muringiriria ringi no ndimwirire ati hamwe na maria murona rĩrĩ rĩanyu, gavana wa Matangi thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ akĩte thibitarĩ 6 cia iku no equipment tũrenda gwĩkĩra. Ũcio githĩ ti wĩra mwega gavana arutĩte? Hamwe na thibitarĩ mangĩ ma level 3 marĩa megũkorwo na itanda makĩria ya 50 oro thibitarĩ agaka mathibitarĩ na no tũrathi na kuongerera mangĩ. Ũcio githĩ ti wĩra mwega gavana araruta? Mathukuru ta mau mwa yakĩirwo 17 thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, gavana wa Matangi akĩte mathukuru ta macio 512 marĩa marĩku na nĩ marathomerwo nĩ ciana citũ. Ũcio githĩ ti wĩra mwega gavana araruta? Akĩrĩte matawa 12,000 na nĩ